Wirenguraga ni murata waku Ukaringa thenge ukaiga ndũmwe Kanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ Makakere itherũ na mbĩa yakwa Tũine Tũgĩũke Ndũgĩũke one marũa Mbica iria mwana urwo cia wendo Tũgĩũke one tano mũrĩ nyũmba Oi Kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ngai Rĩrĩa mathiĩte nake Naikuru Erirwo nĩ kanyoni nĩ muono Kiuga Kanyĩrĩ kainagio nĩ mwene Ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero Ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero Tũcokere hau Ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero Tũine Tũgĩũke Ndũgĩũke one marũa Mbica iria mwana urwo cia wendo Ũmĩrĩria one mũrĩ nyũmba Kĩmwĩkĩra mbete akue wako Atĩ ndũĩ Etagwo Ithaka wa Jane Icemba mwarĩ nake Rũkenya Indicemba mwarĩ nake Rũkenya Erirwo nĩ kanyoni nĩ muono Gĩthiĩ nake Gĩthumo na Kĩmenya Ndakũrio kiugo tũire rũmande Tũine Ndũgĩũke Ndũgĩũke one marũa Mbica iria mwana urwo cia wendo Ndũgĩũke one tano mũrĩ nyũmba Kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ndũgĩũke one marũa Mbica iria mwana urwo cia wendo Ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba Kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ona ngĩũkĩra ũtukũ Tigacererwo nĩ wĩra Ndaririkana gĩthomo gĩakwa Athomagĩra kũndũ Ndekagwo mĩtugo mĩũru Atuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia irarĩa matume Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia irarĩa matume Kũririkana mũirĩtu etagwo Lucia Wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria O mũthenya Lucia tũgĩthiĩ gĩthomo Anyetagĩrĩra kĩhingo-inĩ Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia irarĩa matume Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia irarĩa matume Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthoi Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthoi Ngai nĩateithagia ciana iria ciothe ciĩnyihagia No ciĩgĩaga tumia rĩega No ciĩgĩaga tumia rĩega Take two Kĩongũkĩra tene ngavĩrumia na kĩo Ndaririkana kombo wa mũciĩ ũcio Ndaheagwo mboco irĩ mbũca Iria ciana cia irarĩa matume
hago bosa ire bosa ile asiana ya irare amatu engolili kana muiretu wetagwo Lucia wande iragia ngarani mwe ya iria Omuthenya Lucia tugithie githomo anjetagirira kingo-ini toino tayago bocho ire mbocha iria ciana ya iraria matumbi tayago bocho ire mbocha iria ciana ya iraria matumbi iria ciana yairare amatume aya tena idaka wa Jeni wetu nake mutabaina wa Gukena FM Rwimbo Top na by the way no ukoro kirorera atabarira ya mugithi kana ya mwago wa Friday imwe kwa imwe thiine wa kuria kwa wagura wa Githoi 254 no uthie wirorere kuria kwa Gukena FM Kenya ire na tiki ya blue ne kuganio verified ninge no uthie kuria kwa idaka wa Jeni no ukoro kirorera mwago wa Friday imwe kwa imwe na ingithie kuria kwa idaka wa Jeni na mundu gwetwo Erastus Mwangi wa Ngari onake kwemena mundu gwetwo Grace Kamau gwetwo Grace Kamunda muna James Moiga onake kwemena ruta charity wangu igothe ni ndihiukaga ili angurota nataga nawe nama ili angukuina takuinira ngithie gucera tugathie nawe jodi mwendwa nawandiga edenegoka nane ukerira ugakira guo woite maithori ukajetha na ndunyone edenegoka nani ukerira ukajetha na ndunyone maundu maku ingagia mone onando ituothe ni moi uguo iri na uru nenguthie gwito Jeni mwendwa na wandiga etenegoka nane ukerira ugakira uguo we iche maithori ukanjetha andunyone etenegoka nane ukerira ukanjetha andunyone mwana ucio witu nguthie nake ngenda kuwe kara ikuwe wa Jeni mukiria nguku na nyarario nakaeku ulora iguru enenegoka nane ukerira ugakira uguo we ute maithori ukajetha fiu tadunyone edenegoka nane ukerira ukajetha nandunyone maundu maku ngagia mothe oyo onando ituothe ni moi uguo ire na uru niguthie gwitu gicagi oyego mwendwa igwo horo ete nigoka tane ukeri ogakira uguo we witiririe maithori etha na ndunyone ete nigoka tane ukerira ukajetha na ndunyone yangurota
kaingĩ batagana arĩrĩa nguia ngakũiyĩra ngĩthiĩ gũcera ũgathiĩ nawe toni mwendwa na wandiga nĩnĩgoka na nĩũkerira ũgakira we wĩitĩrĩria maithori kanjetha kaingĩ na ndũnyone nĩnĩgoka na nĩũkerira oyeho kanjetha na ndũnyone Arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ ũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga na ndarĩrĩa mabebe nĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendo na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte gĩtingia kwande mũmbagĩra mwĩ kira ngaigua ndirwo tene angĩkorwo ũyũ nĩ kũnyima na maica mĩthemba yothe tirĩ itamũhete rĩu arenda tũtigane wega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte Wambui wa Kamau kĩrenda gĩtingia kwande mũimbagĩra kĩrenda gĩtingia kwande mũikagĩra kira kaigua ndĩirwo tene angĩkorwo ũyũ kũndiga maica mĩthemba yothe tirĩ itamũhete rĩu arenda tũtigane wega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ gĩcokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte Moa Gĩkambura na mũndũ wĩtwo wa ithaka wa Jane etagwo mũthamaki wa mũgithi nĩ ũrarora magũkena nĩramũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũhũrĩte akarema aranjĩrire karothwa gũtirĩ wendo tatuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gĩa kũu gũtirĩ wendo tatuĩkaga oya Ngai anjĩtĩkĩrie na nĩnguona ũngĩtake cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte cokia mũrango mwendwa ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi mũrango mwendwa ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkeitokĩte kamũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyoni ciarera-inĩ nĩkuona ũrĩ iratheka ira ciaririkana wendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyoni ciarera-inĩ nĩkuona ũrĩ iratheka ira ciaririkana mwendwa wakwa nguga atĩa mwendwa ngũkwĩra atĩa
nawe ndionaga wakuga uria ndoi ni wariga thire ekisi mwendo ahe kisi ado akuria kuota twinao next week ko wota ni wota ikoragwo ko by the way etagwo UAE wanjeri etagwo re oh Qatar ni Qatar weta kuota no ugi ate kuota jidezi ni Qatar hapo umeniweza yali gokuota niko ndagotera juu no ya nyama haya ukakorwo next week Qatar date 12 Toma Qatar o 12 utuko tuge 13 gakorwo ngingira ndege thi Dubai uma Qatar uthie Dubai tumathakire ku mweri 13 wa ani hari hanene thiete ni Githurai ngiinuka gwitu Nyeri aguthiaga ate ihinda ria Ngai rigukinya nirio by the mugo wa maina ni wakeigwa yamenya jeshi ya kuria Qatar ni wetereire muno makiria na ya kuria mwena wa Dubai ala me kuria Abu Dhabi at least ni jwe marito no ko ndi dathie ri okay mama Mariana mama Mariana Mariana oya gisisio onekiria gitumaga kwenda Mariana oya gisisio onekiria gitumaga kwenda wiri waku wigathima yuaga mainga nyotoka wiri waku wigathima yuaga mainga nyotoka mwiri waku wigathima yuaga mainga nyotoka katheka Mariana wone kiria kiathukiria kiongo katheka Mariana mire kiria giathukiria kiongo wonaga iramo ikoma ekisi mumunya Mariana mwere waku igathima yuaga koroka nyotoka wageithio nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Aithe wa Yego yarara gũkũ atagĩkoragwo gũkũ ũrakĩrara gũkũ na kũgeithia rĩ kũrĩa Mũrang'a angeithĩtie Shiroshi blessed thank you muno makiria no ithaka wa Jane mutambo-inĩ wa gũkena by the way no nira nĩ ũratongorithie you're the king of Mugithi 2022 the king agwo favor etagwo Nana Lala wa ithaka wa Jane yes hey mfalme gukenerera undu ucio muno njokerie mafasi makwa mothe ngatho right tondu utari na andu akwa mukiria hinya muno very true ukorwo gicaguro thengio muno niguo metikirite kunjitikira ini maze uko juu cio ngaria ndakura thabaine wa gukena FM rwimbo top ni session na mbe teno ithaka wa Jane ekunengereria rwimbo bai dinasera ya dakika 15 si tunasonga tu thina bena na rwimbo wa ithaka mwendo wakwa Naomi tiganire ate andarie itwendanire twitinyenda mwendo wakwa Naomi uaga urue na menya wendo witu twendanire twitinyenda mwendo wakwa Naomi
ugaga atia na menya wendo witũ twendanire tũrĩani wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ Naomi weitaga ukajĩra ndũkandiga hĩndĩ niĩ ngagũthomera karĩtigo theka wendo witũ Naomi kwaria marĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ Anointed Eunice Mwangi Amondo ugate we favorite yake ginya ndaigua kĩrĩa ũiru Ngai aletwa Lily Max Mwangi ndaigua ugate kĩrĩa tikitotige nayo ũthiĩ ngĩ wendo Veronica nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na ũtwendanire ũrĩ mwarimũ wa Yego na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha twendane andũ magatĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba moka wahe kisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi wendo ndĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anahe nĩkĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai kanyuĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno marĩkia cukuru mwendo anenda kĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga wokaga wĩra-inĩ ũkaigua ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ gũtirĩ itaragio Yego tĩrĩ ũrenda gwĩka wiki na wagura ririkana mwendwa ndarĩraga kahoya Ngai ndĩkie cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩra kũhũra mũbira na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai wendo ndĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anae nĩkĩeha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai kanyuĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno egĩthiĩ wendo wakwa thiĩ ũhoro egĩthiĩ yenda no tũkonana egĩthiĩ wendo wakwa thiĩ ũhoro egĩthiĩ yenda no tũkonana egĩthiĩ wendo wakwa thiĩ ũhoro egĩthiĩ yenda no tũkonana egĩthiĩ wendo wakwa thiĩ ũhoro egĩthiĩ no ngoro-inĩ no ngwendete Sheiks Justin Kijo British Waweru ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi
Gikuikia ndoewe muiki mwega ukidiriku ritumaga jiganire none aria ndonire uana ndaina orekejea oribie wagota ndaina inda kororirio thiokiona ni ta ndaina tumiromo na tuatu ana twandaina muigai gagatu maitho ta ndaina orekejera ndiona ta twina ndaina akororire thiokiona ni ta ndaina tumiromo na tuatu ana twandaina muigai gagatu maitho ta ndaina orekejera ndionaga ta twina ndaina korwo ni ndaina nigereaga igakinya ui korwo ni ndaina irumi onumaga ndigirumagwo korwo ni ndaina wanjeni ngiri na thayo nae nio tumaga ndirikane ndaina atia Matabaina wa Gukena FM Rwimbo Top ino gwira ni session na bemwe ya gutambura iheo na gutambura njata citu irio kunuma utumaga ngoro iyuri atia hitiri atia niguo tura nona ndaina warugeirio ngoro yakwa ikeyuria korwo ni ndaina aruge ingicamatia Elias Kiuria Beru korwo ni ndaina nigereaga igakinyanda korwo ni ndaina irumi onumaga ndigirumagwo korwo ni ndaina wanjeni ngiri na thayo nae nio tumaga ndirikane ndaina Ega ndiageria kuingiria mugambo tigano haria urora Ega ndi oruha muno ndiagiye gutuika one of the Wajeni brothers ukaribisha Jeni moyo haki Thank muno makiria ni ukora mutambo-ini Shiko Kendra ona wende Gathoni na Jeni Wajiko wa Sun City na Teresia Gathoni Peter Mushamitha Generali asante sana twina muthamaki we mwene the king himself mundu witwa Waithaka wa Jeni yini nyimuro ire be atwike njata inyi muramunengerire the baton muramwira Waithaka atwika njata ya ruriri Gukena FM tunakutambua Waithaka. Thank you. Asmate Masharia ujambo na weno gina bena ukorogesha ya video la dinabere kure kwa Gukena FM Kenya ile verified na tiki ya blue no share video la dinabere kure kwa Wagura wange thoi 254 ona ninge no share video la dinabere kure kwa Waithaka wa Jeni gutire kondo ite kuhungura ginya kuri ma fans amuru gitwa Waithaka wa Jeni ara methe-ine wa page yake Kamuti watigire wana oro-ini yakwa na ndumenye roriria gakinyire kugwata wega kana kaneri ukindiganiria baby athire kuirithia kindu wako athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona waithira nduraga ngumicaga niwe wari mundu wa mbere gukuthi unjira ni unyenete ndia ndaiguaga ndituirwo ni ciugo icio ina gitumi nario kirothe athire kuirithia kindu wakwa athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona wawaithira nduraga kumicaga ini wokaga ucera gwiturithia ukienda unyone tundia ugatindo gitahithia maitu mai noguo ngakena no indi ndingikwira wathire kuirithia kindu wako athire kuikana kaneri ukijigua nyamukiria munyendi ona waithira nduraga kumicaga
niwe wari mundu wa mbere gukuthi ujira ni unyendete ndia naiguaga ito irio ni cigo icio ina wa irimu gitumi ndari okirothi athire ku uirithia kindu akwa athire ku uikana kaneri ukijigua nyamukiria munyeni ona waithira nduraga umichaga maito jeni niasanuka wayo akona ni unyendete ndia igiacerire igeire ugiacerire igeire ni gwenda cai werago gweriko ang'ire muthuriguo athire kuirithia kindu aku athire kuikana kaneri ugijigua nyamukiria munyeni ona irimu nduraga ngumicaga athire ku uirithia kindu akwa athire ku uikana kaneri ukijigua nyamukiria munyeni ona ithira nduraga ngumicaga ona ithira nduraga ngumicaga urathikiriria mwago wa gukena na wagura wa githoi urathikiriria mwago wa gukena ugikunyirwo rwimbo ruria wendete ni mwinyi waku iga kunuma rikire kenyinuke andu kakuthe ringi akorwo ni ui ngai mundu akikorwo andikitwo kibarua kibarua giathira thia gwetha kingi ekabirori rikana gikuhikia iwandikitwo wira na ari na indo ciaku na nini ndari na wira ndarutaga iria ndatigitie thino no kugia na mundu ani mundu anjira ati hari handu gathie Friday mweri 5 February na ndujikitie kindu mweri 5 February ndwari kanurite indo Sunday wajamii bishori lero kuria Jamii Executive Gardens nemekirije mutambo wa gukena na maranjira we ni ugakorwo ku muthenya wa Friday the 5th of Feb Sunday tugakorwo tumite by the way event yakwa ya launching ya Komosa aya nona no ikirikula igagura ndo